Eroriri tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja YouTube channel umuthi nĩ niĩ host ndenda gũkua host wanyu umuthi ndĩmuonaga kũndũ arĩte macuka magithie gucera kwira ndeto kuratikia ni guthuthurio ni kwenda guthuthurio na ni ndĩrona nĩ ndĩrenda batara guthuthurio na ndanoka na tata wa mũrĩo mũgũkũ ndĩrenda gũgũtwara site iria turakata gwa Promito Sacco wone andũ arĩa marenda gwakĩrwo ũrĩa marenda gwakĩrwo wone nĩkũ wone kana nĩ kũndũ kũmenya wothe rĩu ũmũthĩ ndũkagĩa na maũndũ maingĩ wothe ũmũthĩ wĩre guka na tata ũmere ndũngĩoneka twambe ngũtware kũndũ na kũndũ wone site iria turenda gwaka kuria gwakĩtwo nigetha ũmenye category iria igwa tukĩgweta mũndũ ũrenda kũrĩkĩrio kũndũ gũtarĩ gwake tukiambĩrĩria kuma harĩa hino material jite na kũndũ gũrathiĩ na mbere na gwakwo na mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kĩngĩ eonerere practically nĩ atĩ ũkoragwo kĩmera ithu ciũria tũkwenda tũcokere tũngĩkambĩrĩria rĩ ciũria tũkorwo tũkĩũrio nĩ eroreri kĩa mbere no ũngĩtuĩka member wa Promito Sacco number 2 mũndũ mũtaratara wa gwakĩrwo number 3 how genuine are you kĩu nĩ ũgũtũcokeria ũguo na ningĩ rĩ nĩ atĩ mũreka gũtigia nĩ mwatethire nginya andũ arĩa matarĩ na ũhoti kwĩgira na mũciĩ ciothe ngũgũcokeria mũthĩ ingĩra ngari nĩ twambĩrĩria ĩni thank you rĩu ndenda wĩohe mũcibi rĩu haha nĩ harĩ ũtigani wa ngari na ngari rĩu ndikara ngũhota gũcoka ngari-inĩ yakwa ngũtware site ciothe ũmũthĩ nĩ niĩ ndereba waku kĩrĩa ũkũrĩa na kũrĩa ũkũnyua na kũrĩa guothe niĩ ngũgũtwara guothe ĩra andũ kwa hĩri rĩu mwĩroreri wakwa reke ngwere ndĩimba gĩkĩro kĩrĩa mũranjũĩ ndĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ tũthiĩ tũgacokia ciũria nguonia site ciothe ĩmwe kwĩria ĩngĩ yothe nĩgetha wone ũrĩa tũrenda gwĩka na kũrĩa tũrakĩra andũ nĩgetha ciũria icio ciothe ũtũraikie rĩu ũcionere na kuo ciothe rekei tũthiĩ karibuni sana. Thank you so much. Huko kwa Promito ino ni one of the sites iria turathie na mbere iria jeru haha turenda gwaka a 4 bedroom house tore tukumenyithagia ni ati ithu twaka kĩainĩ gĩaku tondu ni twathithire tukiruthiriria tukiona tutirenda gũgũtwara kuria utarenda kuri concept ciokite na ni ikoretwo kuo cia kwirwo uthi wakiro kwa gated community gated community ni ati tugagũtwara Limuru no byo kwenda gũikara kũndũ gwĩtagwo bypass kũrĩa Kamakizi kana tũgũtware kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Matu na we kwenda gũthiĩ gũikara mwena ũngĩ wa kũrĩa Kiambu ithuĩ tũgwakagĩra gwaku ũbataraga kĩrĩa ũbataraga ũke nakĩo gwitũ no kĩa gĩaku twamenya wĩna kĩa gĩaku ũhingũre account na ithuĩ kũu kũngĩ twambĩrĩria kũbanga na kĩrĩa ũkwenda gwakĩrwo na tugaga no wakĩrwo nyũmba mĩthemba ĩtatũ iria tũkoragwo tũgĩta standard house no ambĩrĩrie a 2 bedroom house a 3 bedroom house na 4 bedroom house a 2 bedroom house tugaga ithiaga at 2.6 a 3 bedroom house tugaga ithia at 3.7 a 4 bedroom house nĩ mansion ina bedroom inya bedroom ithatũ cikorwo ciĩ kũrĩa igũrũ bedroom ĩmwe nayo ĩkorwo ĩgũkũ thĩ ĩcoke ĩkorwo na ĩrĩa twĩtaga living area na kitchen spacious na ĩkorwo na entry area na tũcoke tũkũirigĩre ta rĩu haha ũguo tũkĩrĩkĩrĩria rĩrĩa rĩngĩ ngũgwĩta rĩu gakora perimeter wall twĩkĩrĩte nĩ part ya cost ya mbeca ciaku rĩu ithuĩ tũgakũhana tarĩ rũni twakũhe na tũgacoka tũgagwakĩra rĩu ũgoka kũingĩra gwaku wĩna macabi so security yaku no kĩa kĩu gĩaku na ithuĩ tũrabatara oka commitment oro kanini nĩgetha tũtigatuĩke no ithuĩ enyewe twaka ndũkaiye gũcina nyũmba ugage nĩ ya Promito ndũrĩ no horo nayo nĩgetha nawe ũgĩe na gathogoro kanini kũu kũngĩ tũgwakĩre ta rĩu ngũri kĩũri nĩ atĩrĩ nĩgetha mũroreri akorwo akĩmenya
murori ino ni site tuoka nigetha tumwe ni tutakite nigetha hindi tuguka nigetha one ni rakwa waiga how do we expect ka haturugamite hari tuku expect a 4-bedroom mansion na thutha wa mieri 3 kana thutha wa mieri 4 ni ukumikora haha tugaga turikagia nyumba ici na mieri 6 no on average thiaga mieri 4 mieri 5 na tari mwene nyumba eno na ndari guku no ni turi mutumagira mbica every day na nikyo ndendaga tuke tutambiriirie tondu rimwe nyumba cikoragwo ciakitwo uguo ukahana tora hurirwo mbica o iria cia kwa kundu kungi randera kahario embe o ici ciothe nigetha hindu ingi tukamondia ri haha katiria ikamenyeka haha hatirari nyumba na riu he nyumba na ni tugakorwo tukienja muthingi kuma muthenya wa Tuesday nikyo rona gugikagwo clearance uguo nigetha material icio ingi ciambiriria guka within 3 or 4 months no go guarantee mweri-ini wa December either tugakorwo tukirikiriria kana turikitie na nyumba eno iri hakuhi kuingirwo na mwene aririndiriria ngenda ku occupy kuingira nyumba yake no ga commitment kanini otogo gukwirite tugaga 30% ya muci uria wacagura na tonginyagia ukiochagura standard house citu we mwenyewe no ukena design yaku tondu nduri mari preference ithio no tuko tugikwireyo na ringi we urenda ya 1 bedroom kana we urenda ya 5 bedroom kana we kuringana na family yaku na maundu maku urenda ya 6 bedroom we no ukena design yaku uge ni ndrenda nyumba ya muthemba uyu wona woka tuthiaga riu tugatuma mafundi maitu na mainjinia maitu magaguthondekera nyamu iria itagwo BQ mugatara nao kindu gwa kindu mugatara nao makwira thogora wa nyumba yaku irikite iguka mbeca ciganona riu ona korego ko mbeca ciganona wona twaiguana title yaku tugutugite niyo gukorwo security ya kurugamirira mwaka ucio immediately wa make commitment tutume mafundi maitu twambiriria gugwakira nyumba iria we urenda na every day tugagutumagira mbica na wahota guko nawe site ni ugoka korowiria ugoka kuruthiriria nigetha hangikirwo ruthingo kana hangikirwo murango hario taraugite tutigeterere kirire tugafatara gucokia we ho hau ugoka uga ndaga murango ucio ukoro mwena uri ungi na ukoro mwena uyu ungi na features tukwiraga hari mbeca icio ri tugugwikira perimeter wall tucoke tugwikirira itangiria mai ya 5000 liters iria maundu maingi matekagwa 5000 liters na ni tugugwikirira hau nawe na tucoke tuguthondekere nginyagia system cia mai na system cia thitima we no mwaki ugekira uingirie gwaku na we mai ucoke wirihire tondu mai makoragwo me ma mwene na we wikirire mai mwatuike ni wekira gwaku muci ukorwo wi complete kire kiu kingi ndina kio kwina mundu ngiuria inde mundu arakorwo agiaka ri ni akoragwo akiria no nginya rihe marua makachu no nginya rihe nema no nginya akorwo akirora authority ire iho nigetha heo marua ni mwene kiane nigwe kana inyuni ni muranjoera wira ucio wi wothe ithu turehereria andu maundu macio mothe tondu wira wa mwako nikio koretwo rituhite ungiambiriria gwaka ufataraga license ta 10 na andu aria marihagia license icio muthenya wa mbere tari wona waita kagoto tagaka kana waita mahiga ta maya kana watheri uguo ona ndumenyaga uria mahotaga kwirana uyu akirikiriria guka wa NCA nake wa physical plan agoka nake wa structural nake agoka haukaga andu ta 10 ona nduyu mawabici mao makoragwo ku othe ukaigua ya marihagia kina na marihagia kina mbeca iria we uhinguraga nacio account gwitu ni ikurugamiri as far as we member witu ni ikurugamiri tutire kindu kingi tugwitagia ohoro-ini wigie wa approvals ocio othe kufatarana na tutire handu tugakwira ati thie kuria wambe ukahurirwo muhuri kuria kana uthio ugethi uri ungi ukahurwo muhuri kuria kana uthio ugethe kuria kungi tondu ithu twina memorandum of understanding na most of the county governments na institutions icio ati marua maitu mathie kuria matikaraga ni guthi mahuritwo muhuri uguo tuguthondekagira document from the word go tugatwarana nayo uguo tugatigire ni yarikirira nige gutire handu urona hamwe ithwe mundu gwitwo Karanja tugakwira ati thie kuria ukahurithia marua maria kana uthio gethe mundu wa NCA kana mafundi maya mako ni nginyagia riu nowadays mafundi no nginya magiko mena license ya NCA kana thio kahurithia ku maundu macio mothe we take care of that engineers ni megukorora maundu macio we ni macabi tugakunengera ma nyumba yaku tukwira mucie waku niguo uyu na at that point nduri kindu kinene urihite mbeca iria ithwe ni ithwe tugwakire ithwe riu riambagiriria kuriha kuringana na uria tuiguaniire o mweri
mweri uge ukwenda kuriha mbeca icio either na miaka 2 kana na miaka 3 kana na miaka 4 kana na miaka 5 maximum ya miaka 7 tuthiete muno miaka 8 tukwire icio nicio mbeca irio ririhaga na toguo tukoretwo tukigwetana ni ukugwetete uguo tukiambiriria ni ati ithuĩ turageria gukwira atiriri uma gwa gukombora mbeca icio komboraga ri ni ciganite gukurugamirira urihage gwi gwaku nigetha mweri wari hari ukona mbeca ciaku kuria irathi ni wiri kuririkana ria twirigite gwika tabarire eno nawe ni twaugaga atiriri ungiruthiriria riboti iria irigite kurutwo ni andu a miako thiini wa bururi wa Kenya estate iria ungiona very middle ona itari kuri iguru muno average ya nyumba ya 2 bedroom ni 30,000 icio nicio turauga uconvert we urihage gwaku icio 30,000 uconvert urihage gwaku we mwenyewe handu ha gutwikaga urariha mundu ungi na thutha wa miaka 5 hari ukagira mbeca nyumba ndiri yatwika yaku no radiroad no mbeca no mwaka hari akarwa kare wandikaga ka agreement ire itagwo ya tenancy muthiaga o mwaka no ariongagirira 10% akwira maundu no marathi iguru maundu no marahaica kure ndu maruthireirio ro uguo na kure ndu maingi muno mokite wabici gwitu na mundu eka mathabu akona gakone ndambiriirio ndu ucio miaka 5 mithiru nyagirikitie na igiri gwako ona kiuria ni ati nguragia maita maingi muno ndi ndanyita wega no wega no ko ndinyita na ihenya ngurani eno na mortgage niki ngurani eno na mortgage ni ati andu ingi matingi qualify mortgage umuthi uyu ungithie bengi ri utwike wathie bengi wathi kwa nyamwira itagwa ya mortgage ri na be mwere meka mamba gukwa praise kana we no afford loan ruria marenda gukuhe na ni ukuririkana tugika mathabu nawe hindi wengi na ngikwira Miaman investment banker iyo niyo background yakwa ngikwira ti andu ingi mange qualify bururi wa Kenya kuringana na income iria ciko mange qualify nyamo ya mortgage tondu taru for instance ya ruti ingi a thirikari by the time urakinya mushara utwike job group yaku no wakinya hari ungiheo mbeca icio wi hakuhe kuritaya uguo githie he mundu wa bengi ararora miaka iri utigitie nigetha wehere wira-ini akona ndungi qualify mortgage iria ngikuhe ithuĩ security iria turabatara ri tuti undu munene tugukwa praise turabatara kumenya atiriri hau ikaraga umuthi uyu ri urihaga mbeca cigana aiko ni urihaga 30,000 ri na ndiru wakiaga kuma rira wathira hau ri uguo no hotage kuriha citu iyo niyo qualification number 1 qualification number 2 ni atiriri we wina kiea giaku tondu ithuĩ turagwakira gwaku wina kiea giaku gitwike security yaku taitu yaku niyo gukurugamirira tutirakwira ugethe kindu kingi ni ukuririkana kwiko nyamu ta cia mortgage ri security yaku ya bekora pay slip mwena uyu ucoke ukoro he collateral wengi secondary mekubatara mwena uyu ungi no tu ucoke twike ni uguqualify no ucoke urore percentage ya mbeca icio iria ukurihio ki mortgage ni mbeca cigana eno ri turi haria-ini he percentage ya sacco which is 12% reducing 12% reducing atiga korwo tugugwakiire nyumba ya milioni 2 mwaka uyu wi wiki utwike no ahota kuriha 500,000 tugitara na interest next year tutigatara cicie milioni 2 tugatara riu cie 1.5 already cikurukite irathi cikurukite eno ni concept ira twitaga ya affordable housing affordable housing ithuĩ tutire na target ya andu aria marenda manyumba manene mana kure iguru acio no mathi kwi mortgage tondu hiyo hoti wao no mahoti oro uguo turauga mundu renda kamucie gake gathaka ka 3 4 5 bedroom andu hega ni mbeca atari nacio cie hamwe cia gwaka no gakorwo ni age mundu ukumwira ni no unjakire undihage monthly riu acio nio customers yitu mundu rauga ni ndi tubeca nyonaga ndingiaga ngiri ciakwa 20 30 40 50 ona gakorwo no 60 icio no hotage kuona on monthly basis na nitugite andu angi very interesting arauga atiriri ni nyonaga na ni wega ngugwetere uguo nigetha riu nyitanie no uguo kuritie horo ingi wa mortgage akauga ni ri ona ndirenda icio cia monthly ona icio ndionaga icio cia mweri no ni njui ni nyonaga mbeca January na mbeca icio ngingona April na mbeca icio ngingona mweri wa kanana na icio ingi ngona o December ni uguo niguo nyonaga mbeca ciakwa kuringana na wira uria especially andu aria marutaga wira wa supplies kuringana na haria marihagirwo budget wona ya thomo akoria atiriri ni ingiingira mubango-ini ucio atia ucio ni muhuthu tondu hau wonagira mbeca ri tugutarana nawe ta wariha mieri iyo i hau mbere wona icio ingiri ningi tutarane ta wariha mieri iyo ingi i hau mbere icio ingiri urihe mieri iyo ingi i hau mbere turikanio ro uguo kuri angi nao mokite makauga ni ona ndirenda runi rwanyu ni ndirenda o munjakire na mbeca ciake we mwenye na mbeca cia akauga atiri no ni mbeca ciakwa ngamunengera mwarikia
kunjakira kamwira riu yona niwe mwega muno makiria tondu na risk yaku no wahuthahuthia orona mwena witu ithu tukuingira mubango-ini uria hingura account utuonie kiria kiho wikire ka commitment ka mbere tugwakire tukurikiria mucii tugukurihia o just iria cietagwo management cost nigetha tariu uguo tutikiumire kuria tumire twoka haha uguo ndikwenda kuiya guka na nduthi wangeria kundora guku uguo matuoni uria hana tiri-ini tukurihio management cost ga cost yoro kanini niko tukuongerera 10% he BQ iria tugwikirite mbeca-ini ciaku tukwire riu ri tondu we ni wariha mbeca ciaku na kurikiriria ri just the management cost of 10% kana kiria tu ingikodi na mbeca nuthu Ungĩkorwo wĩna mbeca nuthu no ũguo tũgũtarana we ũkenda kũrĩkia rĩ angĩkorwo iria iratigara hau thutha-inĩ tuge for instance tũkĩrĩkia mweri wa gatandatũ rĩ uge rĩu nĩ nyũmba yaku yuma mirioni 3 na nĩ ndahota kũrĩha 1.5 ũguo tigĩtie 1.5 uge icio ingĩ ũrenda kũrĩha rĩ icio nĩcio tũgwĩkĩraga ka interest ka 12% icio itigarĩte tondũ ici ingĩ nĩ wakĩrĩha tũtirakũrĩhia kĩrĩa ũtahũthĩrĩte na tũtirakũrĩhia akorwo 1.5 ciuma ciaku rĩ then 1.5 we ĩngĩtigarĩte nĩyo tũgwĩkĩra 12%. Kiuria kĩngĩ mũndũ angĩenda kwĩria ingĩũka njĩke commitment yakwa njĩkĩre 30% ĩyo mũrakĩenda rĩ mũkũruta gwa gũkombora ihinda rĩigana atĩa thiĩ gwakwa tondũ nona rĩngĩ mũndũ ũrakĩenda gwĩkwo nĩ mũndũ wĩna ihenya arenda nĩgetha ambie kũrĩha mbeca icio na ihenya mũgũtĩka ihinda rĩigana atĩa tũkũheaga guarantee ya 6 months twambĩrĩria gũgwakĩra ya 6 months ũmũthĩ nĩ ngũgũtwara site igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha wone ũrĩa tũragweta tũgũtwaraga ya 6 tũkũheaga guarantee ya 6 months na no tũrĩkie oro na mbere no tũtikwenda gũkũ-promise mbere ũke hihi ũkore tũtarĩkĩrĩirie uguo tukuheaga 6 months niyo nyumba ya around 4 bedroom 3 bedroom 2 bedroom ingikorwo ĩrĩkĩrĩire na mafundi mothe makehera site-inĩ ĩyo rĩu we tukwĩria korwo nĩ ũrenda kũhoera nyumba yaku kana mũtungatĩri agĩũke kana oga ceremony karĩa ũngĩenda rĩu we ũingĩre gwaku 6 months is guarantee atĩ nĩ ũkũmenya wega atĩ wona ndambĩrĩria ũmũthĩ ta rĩu ũmũthĩ twĩ mweri-inĩ wa kenda nĩ ũramenya by January ĩgĩthiĩ gũthira February wĩ gwaku. Andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mahiũrĩtio gĩcandĩko hiũrio magathiĩ magatunywo mbeca ingĩ makeingĩra nĩ thĩinĩ wa maũndũ na magakora mbeca nyingĩ na kĩũria kĩmwe ndimanjũragia atĩrĩrĩ how genuine is Promito Sacco? Nikio ndĩraugire nĩ ngũgũtwara site-inĩ iria tũraka nĩgetha wĩrũthĩrĩrie maũndũ ma mũthemba ũcio. First of all na we nĩ njiguĩte thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ũkĩgweta ũguo maita maingĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twĩna kĩo gĩaku kiria ũngĩtunywo rĩ nĩkĩo hatarĩ tondũ kĩarĩ gĩaku tondũ kĩarĩ nĩ gĩaku mbeca cia gwaka icio nyingĩ rĩ nĩ citũ tũrahũthĩra ithuĩ nĩ ithuĩ we nĩwe ũngĩtũtunya mũno gũkĩra ũrĩa na nĩkĩo na ithuĩ tũrageria gwĩka mikakati ĩyo nĩgetha gũtikagĩe na cost kana risk tũkũgĩa o ya gũkũ-access gũtigĩrĩra atĩ nawe wĩ mũndũ genuine ũrĩa tugĩte nĩ tũkwenda gwakĩra ithuĩ kĩrĩa tũtekaga nĩ kĩya kĩna mathĩna kana kĩya kĩna encumbrances kana hihi broti ũgũtwarĩte bengi kũndũ kũngĩ nĩ woete karũni ka kũndũ kũngĩ rĩu icio nĩcio tũtendaga ĩkorwo free from any encumbrance ndĩrĩ kĩndũ orona kĩmwe broti nĩ very clear atĩ rĩu nĩ security itũ tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũnyitanĩire kũrĩ angĩ mokĩte makauga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa family no ho mũrũ wa maitũ arĩ na kĩ na nĩtũmena tũkamera rĩu ĩyo no ũkire na consent yandĩkĩtwo wega na ĩka-depositwo kwa wakiri nĩgetha wakiri agatuĩka guarantor wanyu ĩhane tarĩ undertaking atĩ your brother nĩ augire no tũgwakĩre kũu na your sister nĩ augire no twake kũu no ũcio ũngĩ tondũ rĩu nĩ wa mĩkomĩti gwitũ nĩyo ĩgũkorwo security yaku ũguo risk yaku rĩ nĩ zero tondũ rĩu kĩrĩa andũ makoretwo mena thĩna mũno mũndũ ũgwĩtwo Karanja rĩ nĩ ũgoka ũkanengera andũ mbeca wakĩrwo either nĩ contractor kana nĩ nyamũ cia gwaka ũgoka ũkaneana indo ciaku ũgacoka ũgakora matiakire ndũĩ kũrĩa makoragwo ndũĩ kũrĩa matindaga ndũngĩmenya kũrĩa mũngĩambanĩrĩria nao mathire nakũ maũndũ ma mũthemba ta ũcio na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩte thĩna mũno na nĩkĩo twageragia gũthondeka concept hũthũ-ina wĩ atĩ we tũrageria gũkweheria maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũgereire tũgũ exonerate all the risk iria cingĩatachwo na ũkorwo atĩ mbeca ciaku nĩ wekĩra ũhoro-inĩ ũrĩkũ ũguo ithuĩ tũndiraga na macontractor maitũ na tũkarĩhana nao we tũtiguo tũgĩthumburana nawe we ũthiĩ na mbere na kũrĩha mbeca icio. Finally hena mũndũ wĩ handũ na ndarĩ na kĩea gwenda cokie ciũria igĩrĩ ndarĩ na kĩea na no ende mwakĩre kwĩna mũndũ ũngĩ ningĩ ndangĩenda gwakĩrwo nyũmba yake ya gũikara no ende cia gũkomborithia
ucio nake mukomudu nake atia ni tukwite actually interest ya andu aingi muno. In fact I can tell you andu aria aingi riu mokaga ni aria marenda cia gwakirwo cia gukombora nacio ni mari ni turi at different set of terms ciacio marenda cia gukombora tondu wa mbere ndingia kuona mieri 6 ni nyumba nene na wira uria kubatarana munene nene na wa keri designs cia gwika uguo ri nacio no ikoragwo slightly different na nginyagia approvals cia ori to ti approvals ugiuga neta mundu rakiro ta haha ha guikara ni iria andu ingi mabataraga kuruthiririo ro uguo ni turi set ni turi terms icio na maybe ria tugwika tabarira nae ni ngukuhe terms cia mundu kwenda commercial no ni welcome na ingi ni mokite na makahingura account na tukambiriria mikakati ya kubangana kuhingura account guthie kuona kiha kuona designs cia kihana atia na icio twendaga ithue enyewe ri tuko twambaniririe nawe nigetha ndugathie ikogwe kundu cia ingirire gutagiriire tugathukaniria ritwa ithuothe tondu na ithu ni tukire tukia taru haha ri kamucie gaku ri gutie mundu ngithukia design to na ndu ngienda kugerera shortcut ge gaku ona gako ni utukire na design no iria ingiri he mundu hi wa kwirire no ngucorere yoka no njikio na ringi ndingingirana yoka gwikwo go practically architect itu makauga ha hena gathina igicoka kurikiriria ri kiria kindu kingi ngurani hi ugeciragia ni ithu twena mahitia na ithu turakumbure tondu niwe wambiririo horo ucio so kuri andu acio aria commercial ri acio twika mubango kangi tukoragwo nao no ni marahingura account na tugathie nao na mbere. Okay, kia mwisho fiu tondu na ciuria nyingi muno ri kenguria hena mundu ringi ni ambiririe gwaka mwako na ambiririe gwaka mwako ni tondu wa challenges ira mundu atunganaga nacio ri akiremo kurikia ni tondu wa challenges cia finances hinyu ni muraingirira gutithiriria mundu tocio wambiririe no akiremo ni kurikiriria finish na ni ngugerio muthenya na kana ngugutwara kumwe kwa andu aria tureka finish mundu tocio mundu ndahotete onako ni twendaga kugitira customers aitu tutikonanie no aremereirwo na no utaremereirwo guku tuigananagia andu othe no ngwiri atiriri andu acio ni twina aingi muno mundu renda finishing na tuoka ri andu aitu ri technical people aitu ri moka mageka biki yake ugitigarite mukaingira nao niki gitarikirire tutiekirire dirisha nyumba eno tutiekirire mirango nyumba eno tutiagitire nyumba eno tutiekirire floor nyumba eno tutiekirire itangiria mai tutiekirire septic tutiekirire perimeter wall tutiekire maundu macio mangi mugatara na ugathondekerwo ka biki ukero kawira gaka gatigarite ri karabatara 500,000 kana karabatara milioni 1 kana karabatara milioni 2 process no area wina account gwitu already na riu ni twatuma ni moka maruthiririo uguo twakura milioni igirire tuiguanire exactly urire hagatia no kuhota kuriha na njire hana ati wona tuiguanira uguo ri riu twambiriria ka process kau kangi mafundi maitu mwambiriria guka kana ma engineers maitu mwambiriria guka mambiriria gukurutira kawira kau kangi gothe we uthie na mbere na kuriha mbeca kuringana uria tuiguanira so mundu wa finish na njira nguhi onacio nake ni welcome andu aya mareyuria kiuria atiriri we oka gwa Promito riu ndina kieya na ndina kieya giakwa nenda gwakira nyumba yakwa ya 3 bedroom hi niki mukunjite nigetha nyambirie mutaratara wona woka na title yaku ri ukio hingure account tukwiraga account itu ni ciringi 30 kuhingura to tuga nicio ciguteithagia kurugamirira nicio ikurugamira maundu macio mangi na ni tubeca tunini muno gako ni uthie uringithanie na kuhurirwo muhuri umwe gutiri onyihiirie 20,000 ungithi kwa physical plan ucoke uthi kwa structure uthi kwa NCA uthi utarirwo rogo ni mingi muno no tondu wi mu member twina negotiated prices ici na ni tuiria twikaga wona wahingura account gwitu na ukena title yaku ri the next thing ni tutumia andu moke site ini moke mone kia kiu kiha nigetha tu verify uguo wona tuoka ri ningi twambire nigetha tugika tukiambiriria gucora kana akoro tukuiguanire icio tureta standard house ri tuone hatina mite tuone hatire na mikuru na akoro hena mikuru ri tumenye niki kiagirwo ni kufactor nigetha mukuru ucio uthikwo tuone ti barabara-ini tuone ti area twitaga riparian kana kundu ruini tuone ni kuingiranita maundu macio mothe taru ha tukite uguo ri tukire ha site ini ugoko kona kiane kio giki ukona document ni weno ni haru ni njega ni clear ti kundu kwa wici ti kundu kwene ti kundu kwina bara ugoko uguo tugeka maundu maria mothe mundu aruthagiriria site ni ukoria material ikirutwo ri cirutagwo ko we haha ri ni ku material cia hakuhi kugirwo ni kugurutwo kuma mwena uyu kana ni mwena uyu tugoka tukaruthiririo uguo kundu guku ni kubatara gwikirwo
gweterwo mai kumangigucio ku niko tungigucia mwaki toni uri batara na wa thitima niko tugwaka kanyamu ga kuiriga tondu tukwenda ga site house ni undu wa mafundi na kuiga indo iria ciakaga uguo macio maundu macio mothe tugoka tugeka nigetha ru tugithi kuhurithia document ciaku muhuri na maundu macio mangiri ni tugukuhe marua tukwire nyumba yaku ni turacecire turathire site na twagithirio ro nae kana na mundu uria watumire tuthi tukone nake nyumba yaku ni mbeca ici iguka mbeca ici na tukumiaka na kahinda-ini gaka na we tukwenda uigirire ga commitment ka mbeca ici icio ingi nacio ni tugugwakira na ego take this wrong na yarikirira ri mbica icio twatachite na hau thutha ri niguo gwikorwo hana wauga iri twambaniriria good wauga cari atiri na thina ungiona handu hangiri ithu ni tukurekeire siri cingi gukuriria na kuu kungi thank you very much thank you so much tuthi tukone kuu kungi nigetha tuone wira uria mararuta thank you Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu atuthiite na mbere ni tukwirie tuguthie site 2 ni atuko tukiona wira uria urathi na mbere gukorwo kirutwo na tumenye hihi niki turathi na mbere gukorwo tukiona turakurikania ati twina Promito Sacco na nikio twi haha na mundu witwo Jimmy Kagoni hihi guku tuoka niku mundu tanokania na ithui guku na kuri gwitagwo Gatundu guku ni kuo the outgoing president aumite ha no haha uguo rugongo matheyona no ni mama no ni muri amwe iteria ukugera uguo bara ya Kenyatta Road na riu guku nakuo tukite no site ingi ya client yaitu riu ici ni nyumba iria cietagwo cia flat roof ta haha turi iria itekagirwo mabati irikagiririo na roof teno ni undu wa guthondeka uguo ni ngwirire ni tuoyagirira mundu ukwenda gwaka no ringi ni ambitie gwaka gukigia na undu uguo kigia na maundu maingi akirema ni kurikiriria ugoka gatwira ni ukwenda turikaniriria nawe twi hamwe uguo riu ni mwako wa githemba kiu ekiritwo ro cuma na riu nuona hari uthiete twi approximately 80% ready ni hindi prabini irekwo na wacia thitima ni irikite na bit of plastering by next week kana next week part 1 guthi gwikiritwo maundu ma mirango gathi kurikiririo uguo maundu maya mothe marikirire migunda guku ndikoragwo iri minene so ni tukugeragia kuiganania horo wigi wa migunda nigetha gugia kwori ukageria guthondeka space na kau ni kaundu kangi twenda kugwetera andu to tukuheaga advice kuringana na kia giaku uria giikarite we no kono uria ureririria no ataramu moka ri moka makwira ati wona wakira githemba gikiri ni ukunina nja yaku yothe ni ukunina kia giaku giothe na dreda ringi gukitwika ati nduri nginyagia ha kwihugura nduri handu nginyagia ungiingiria ngari kana nduri handu ungigia kamucamanio rite guku uguo ri broti citikoragwo cinene cithimaga around 44 by 25 no ni ukuona uthiririo ro uguo mundu akua kamera arikiriria ni akuona ri ni ukuona ibangitwo wega ni kuiganira wega a 3 bedroom house na ikorwo na guku iguru gwa gwikira tumaundu tawino ni a bedroom cigana ino twinayo these are 3 bedroom house na nta 4 bedroom na iri na kioro kio na haria nja na hena parking ya ngari ta igiri uri iguthondekwo na hena underground ha hena washing area gukorwo iri haha uguo na itangiringi mege korwo haha handu ha mwatutigiria haria handu ithu tucokagiria ngatho na haha uguo aria mwicokagiria ngatho haha ri hega na ithi no no refundi hathondekete uguo ri ha ni ukurutirwo uguo kanyama gacinirwo mwena uria nayo kahuruka na arata aku haha uguo mundu enda kunywa kindu haria I mean dufia kanyuira hau mundu enda kwirorera bururi akerorera bururi agoka kona uguo riera ona rimwe ngeigua nyumba ta wagire toro ni ukwambata uri gwaku thiini ni uguka gwaku uri guku ngigwa ni mukunegenania na mama ngigwa ni mwagucania na mama uke wambate oro uguo ambe humukire na guku uguo
gutari mundu kumenya kuri othire uhorereirio roguo ungikorwo ni urenda kuruta ngatwira twaku hwaini na ndurenda guthii kunegenanira na ciana na kuria ha ni he gwikirwo thitima ni uguikara haha uguo ukionaga uria gurathianga na ki haria no ungenda gwikira tumicuria twiri twa nguo ro uguo ni undu wa kwanika nguo te gutinda ugitwarana kunja na wira ucio ni ukuruta riu ha he wira muingi muno ngirutira kiriki kigide nakio ni jwadu ngimo maratwirorera muthi tuma keno ni tuka guku Roiro hi mundu no eci hi ni andu a Nairobi andu a Keno hi no muthie Mombasa no muthie Machakos no muthie kundu kungi kundu guothe twina tariu turari kuria gwitagwo haria mugithi uthiaga thima riu ugithia na ndege no wage komenya haria mugithi ukinyaga haria wigaga andu kuria gugwitwo haria Mariakani kuria andu mari ku uguo nao marenda gwakirwo ni orva as far as we gatagate-ini ka bururi uria twitaga wa Kenya gutire handu ithu tutangi gucerera no haria riu miako mingiri guku urakora andu ingi maraka Ruiru maraka kuria Keno maraka Kitengera maraka Limuru maraka Machakos maraka Athi River maraka mwena wa Kajiado no haria gukora riu iria twitaga metropolitan area ni ku andu ingi maraka no ti ati ni mundu ni limited akorwo wi butaru twina andu mekuria gwitagwo Kiruguya na ni tuthiete kuona tukambiriria maundu mao ma site ni tukona time tugikara auditu riu ni tuguthie icio cie kunene no ya Mariakani no nyende na kuri ya Mariakani njo no wenda kuharuruka kianda Promito ni megugutwara githano kuri ya Mariakani twina andu kundu guothe kiri urabatara ri na giki ni kindu kirorio muno ri ona to nginyagio na commitment iria tugaga ya 30% ukuru na yothe no wambiririe gusaveaga pole good wahingura account yaku ri no wage na estimation wona twakwira BQ ya nyumba ino tuge guka milioni 5 milioni 3 milioni 7 milioni 3 kana kirie guka ri na we ungiambata kuona kwambiriria ngirigana ri ambiriria kuiga icio 50 ambiriria kuiga icio 100 ambiriria kuiga icio ingi weko no urathio kuhiriirie o haria twendaga ukinye uguo ni ukonaga commitment gaku gaga ucokaniriirie tondu nacio rimwe mbeca kuoneka cie nyingi ri itionekaga no hitu nini ri ni ukuhota guthie ucokaniriirie uguo ambiriria guikia 30 ambiriria guikia 100 ambiriria guikia meri iria cioneka hauriria biashara ri magogo muthi ni gwatinda wega icio wona gwatinda wega ikira tondu rucio ndu uria gwatinda ni tugioka kwariria kuga ni twambiririe ri already we mwena waku ni wirikitie na wiridi commitment yaku ya 30% we wiridi ni uruga didekaina 70% ya mbeca icio ingi ni nguruta wira ucio ungi wothe hena kena mundu ningi uguo turathi tukiurege ni atiriri mundu angiuga ati ni egusave mbeca ciake save agioka horo no save na inywe we arikie biginya cikaigana ake tondu kwina mundu ngiuga atiriri ni ndikwenda munjakire ngwenda ni save riria ngakinya mbeca ciothe mukanjakira hindi iyo acio na mundu kwenda gwika uguo ri ona ni guo huthu muno still uge atiriri ni ri ndienda gukuigoro haha uguo ndarikiririe ni kwenda ndenda gwaka na inywe ni tondu tukugwetete haria kabere atiriri uge atiriri tondu mbeca ciakwa ni very irregular nyonaga umuthi rucio ndikona ngona muthenya ucio ngiri ingicokanagiririe mbeca icio cigana ri already BQ ni ndona haha uguo ati BQ yakwa rauga ni milioni 3 kana ndrenda gaka ka 4 bedroom karoka 4.9 ni ogwenda wambiriria gucokaniria mbeca icio ukinyitie hau nigetha riria ikarikirira ri tono ukiuge ni mwaka omwe ingiheo ri ni nje no njokanirie mbeca ici kana miaka iri wona yarikirira ri uko wirinde kire giko kia muico andu ingi muno re matiruragira muno ni turi na andu meja ya bururi muno na ringi no mage gukorwo mena chance ya gukorwo makiona site teno na ni marenda mutwarithanie na ona njira njega andu re meja ya bururi mona mabangira atia tumabangire kaundu kahuthu muno tukwira wona twambiriria ri ni turi make sure ona eno wambiriria kugia mbica cia gwaku no tari hakuhi na wina andu ngigituma oro nawe gukuga confirm kana uguo wira ucio no urathie na mbere no ni turi make sure ati ni urari save mbica cia mwako waku almost on daily basis nigetha otore tukugite ugathie confirmite gurathi oria urenda kia ni giaku tita kuria ukugwetaga andu mahuragirwo mbica ni mamawe andu ramenya kuu ni kwa ona ndui wagurirwo we ni wikia ni giaku taito ni we ni ha uguo na kuruthiririo uguo ni urahota kumenya kana niho kana tiho ningi riu thi ni rathie twikite ire twitaga global village riu gutiri kundu kuraihu na mundu wa Australia ri ni ukumuhe uhoro tori guku ni ugwika video call uge ni kuo guku no aririkana muti uyu no aririkana nyumba ino kwa neighbor no aririkana uyu fundi no amuririkana
wanyu uyu ni cucu wanyu uyu ni maiko wanyu nikuo guku kioro kihana ona turageria kuhuthia riri iria itagwo affordable housing andu aria matangihota gukorwo mena mahinya macio mangi marero manene ri ni turithamira kuu kungi kwa Karen na Arunda no hau ugite kiaini giaku ri tuguteithiririe tondu tore ndakwiriye tukiambiriria ni atiriri mathabu maria mekitwo maronania atiriri every year warakorwo na demand ya manyumba 250 every year. Demand ya manyumba maria marabatarana Kenya ni 250 cia andu marenda gwaka ngicoka ngikwe statistics ngikwira atiriri andu milioni 6 thiini wa bururi wa Kenya ni akombori andu milioni 6 thiini wa bururi wa Kenya ni akombori milioni hari milioni icio ri nuthu yao ri maikaraga ici twitaga Nairobi na icigirira ciao riu turageria gukwira atiriri uturagwa gukombora ugikaga ati agikoni uri kia giaku taitu nikireka nyumba nduturehere taitu tumenye uri ithu tuguteithiriria gugwakira ku gwaku urihage wi gwaku riu gwiciria riu tu kwa ngerekano ri mundu toyo aikarite haha ri ona ngiriha 50 ri na ni gwake ri na ararutira gwake ri mbeca icio ni arona kuria irathie tondu arathi aunite mucii uri ugucoka tukorwo wi wake ya ndu ria tutari na cia tugwika ate tondu na ithu no tukiende gwakirwo no twende kwambiria kumoro handu ni hega package kandu na matai na cia mundu tena kieri ngai ambia muteithia kigie ndathi agure ona yo ndari kiari kugura agikia ona fundi witu haha ri agikia wona wagia kiari riu twitire na kia andu aria mena taitu guku ni ingi muno ungiuria migunda ino yothe twahituka gutire mugunda utari mwene haha hatiri mugunda ati ungithie kuri ati urio uyu no auga uyu nduri mwene migunda yothe ri guku ina andu acio the mena mataitu ri tutiambiririe nacio nigetha wana ukone mahingiriirie ne matai maragia nigetha na mambiririe kugia mweke ucio na nikio nyumba iragia goro nginyagia cia gukombora tondu we ungigia gwaku ri uri gwa gukombora riu uroka gutindike ona uri utangihota kugia gwake riu inyueri mura kompyuta nyumba iriku we na kia giaku ri nduthio ikare gwaku na ni uria twaugire ni atiriri turagwakira gwaku niki tondu twitikitie we ugicagura hau acaguririo gure kieri no arorire maundu maria mothe wendaga na haria wendaga guikara ukiuga nie njendaga handu ta haha ukiuga nie nyendaga barabara-ini teno kiria gitumirio gacagura uge nie ngwenda guikara Thomeri kana ngwenda guikara Kabatiri kana ngwenda guikara Makuyuri kana Emburi itumi icio ciothe no arorire ithu tutirenda gugutwara kure gutari gwaku kiria gitumirio thi hau ucagure haria we wendaga hau niho turenda ithue gugwakira tondu ni tweciririe no thirio kiuga ni nyendaga handu haha no ndiendaga kundu kwina heho muno kana nyendaga kundu kwina makorobia kana nyendaga kwina marigo kana haha ni hakuina haria ndutagira wira haha ni hakuina haria ciana ciakwa cithomagira haha ni hakuina andu aitu kuri matendaga guikara kunene na andu ao mendaga muru wa nyina ari hau nake mwaru wa nyina ari mwena uri ungi no ucio ungi nake kiria gitumirio cagure ri itumi icio nicio turenda hau haku ri tuonie haku ni ha turehere taitu hingura account tugwakire kukungi ndenda urore kamera ino nigetha ukorwo kiariria mundu ndakura message imwe iria ndu matinda makijuria ni horo wa mundu uhoro ucio ni genuine kana ti genuine kana ni genuine umaririe na namba 2 niwe gono mataririe hi mangenda kumukinya na mangimukinya na njira hana atia na ungienda kuhutia kaundu itanahutia no hutie niguhutia kau ka Mombatha ririo gututwara eroreri a tabarira ya Ngugi wa Karanja iria njui andu aingi ni mwendete muno ni tondu wa tabarira iria thaka muno maturehagira cio tarani na iria ingi cia gutuhigia umuthi tunyitaniire nake ni ngwendaga kumuonia kuria Promito Sacco marathie makeire andu manyumba na toria tumwiraga guku ni kuhuthu muno no guka kuhingura account na ithui no coke tuonie kia giaku haria ukwenda haria kiri utuhe taito yaku itwike security yaku ikurugamire turageria gukwira atiriri akondu na gwaku na ni uri taituri ni mahitia muno tondu irio ithu tukite guteithiriria ku gwaku atangiko gwaku vanga gukarima ate mubango wake agiaku ni gukarima akorwo ni gwaka riu ukatwambiriria oro riu tondu mundu andu aria meragwo bari angeka makorirwo matari meka na tondu wina kiena wina taituri ukatwambaniririe ikinya ria mbere ri ni gukuhingura account wona wa hingura account tuke twike iria itagwo site visit tuke turuthiririe tiri hari urenda wako ni kwagirire ni gwakwo mai meho na indo icio ingi na kigiothe tucoke tuguthondekere ka BQ kega tukere cost ya nyumba yaku ri iyo urenda ri nyumba ririkana ni iria we urenda no ucagu
kũrĩa iria ithuĩ tugaga ĩno nĩ mbeca cigana ũna, ĩno nĩ mbeca cigana ũna, ĩno nĩ mbeca cigana, na no ũtwĩre atĩrĩrĩ family yakwa nĩ nini mũno, nĩ nyũmba ya 4 bedroom ndingĩigana, nĩ ndĩrenda ka 1 bedroom. Ta rĩu andũ arĩa anini rĩ marambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa mũciĩ rĩ, na rĩngĩ nowe wĩ wiki rĩ kana hĩndĩ ũrabanga kũhikania ta mwanake ũyũ waku wa mbica rĩ, ta rĩu wĩna ithuĩ tũmwakĩre nginyagia kanyũmba ka bedroom ĩmwe, tondũ rĩ bedroom igĩrĩ ingĩkorwo ci ciake cia kwaranga na twamwĩrire oro ũguo no nĩ arokĩte ndakwĩrire nĩ ahũrĩire nake nĩ arenda atĩ heke atĩ aragĩire kũrĩa Makũyũ rĩ, kau ka 1 bedroom tũkwambĩrĩria nako ona no yako ũndũ ĩka expand wambe ũthame ume kũrĩa, tondũ mbeca cia gũkombora ikorwo ci mbeca nyingĩ mũno na mũndũ ndonaga kũrĩa ithiaga mĩaka yothe ũcoka ũkarigĩrĩria ũkonaga mbeca iria ũrĩhĩte kũndũ kũu nĩ nyingĩ mũno. Wa kerĩ thayũ ũrĩa mũndũ agĩaga, even the comfort ya kũiguaga atĩ nĩ ũrĩ handũ wĩtaga haku comfort iyo ri ndi kindu ingĩringithanio nakio na ndi kindu ingĩgũrwo nakio. Comfort ya kũigua atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩngũthĩra haha atĩ ona kũngĩthiĩ huhu atĩa ndĩ gwakwa kana nĩ tũrarĩre kana nĩ tũtindĩre kana nĩ kware kana nĩ kure, nĩ ũramenya ndĩ gwakwa ndĩrekĩra tũmaũndũ hakwa. Value ĩyo yothe rĩ ndũrĩ ũngĩmĩgĩra tiga kũhũthĩrire kĩea gĩaku na njĩra mũthemba ũcio. So ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ macibu nĩ maingĩ ma kũiga security ya title icio. Umĩra na title yaku, ndĩragũteithia ĩ gwaku nyũmba, ndĩragũteithia ĩ gwaku drawer, ndĩragũteithia ĩ gwaku shelf-inĩ, ndĩragũteithia tiga kũmĩona goro hau wĩ mbaca-inĩ, no ĩtuĩke no ĩkũhe gwaku rĩu nyũmba ũtuĩke nĩ wagĩa gwaku. Mũndũ wothe ũbangaga atĩ kĩea gĩkĩ ndagũra nĩgetha tũgakere ũkarĩtwaranĩria ihinda ti rĩngĩ. Arĩa na inyuĩ mwambĩrĩirie gwaka mwaka ũgĩkũritũhĩra ũkiuga hĩ ndonaga mbeca icio ta igũkinyia handũ heho, tiga kũreka nyũmba ĩyo tũre yurĩirwo ati ndakirio o hario muthingi ituraga oro uguo. Reke twambĩrĩrie gwaka nĩgetha ona mabundi ta maya mone mawĩra maingĩ akiuma gũkũ agathiĩ kũu kũngĩ ũkatwaranĩrie tũrania atĩrĩrĩ ĩtigarĩte wĩra wĩigana atĩa. Tiga kugaga atĩ ndambirio gũkinyia oro hau ngiuga harĩa ndionera mbeca rĩngĩ ũkĩrĩ na kĩea na nyũmba ĩyo ĩrĩ hau ũguo ũkatũtarane tũrie atĩrĩrĩ na rĩngĩ imwona ti mbeca nyingĩ itigarĩte rĩngĩ rangi itigarĩte rĩngĩ plastering itigarĩte tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũngĩkorwo tũtigarĩte ũkatũrĩkĩre tondũ finishing rimwe ri nĩ thumburaga andũ aingĩ mũno ũkatwaranĩrie tũcire tũmenye nĩ atĩa tũngĩgũteithia tũtarega cost kau ũkawĩingĩre. Ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ mũndũ wothe akorwo arĩ gwake atigakorwo kwĩ hĩndĩ gũkaumĩrwo mũndũ gwĩtwo Karanja kwĩrwo ta mũndũ nĩ arũgame gwake we ũngĩrũgama gwaku nyũmba-inĩ. Tiga kwenda kwerwo kwarũgamwo gwaku ũthiĩ ũkarũgame tĩri-inĩ kũragio kaĩ ũtakĩrĩ ona gũkĩiriga na ithuĩ rĩ package ĩrĩa tũkũheaga rĩ tũragwĩkĩrĩra nginyagia perimeter wall hau tũgakũnengera macabi merĩ, macabi ma gate na macabi ma nyũmba. Macabi ma gate cabi igĩrĩ ya gate na ya nyũmba. Rĩu ona ĩgĩũka kũhoerwo mũkarũgama harĩa nja na mũtungatĩri wa makambĩrĩria harĩa mwambe akoĩ wa gĩthomo kĩa maĩ maingĩ kana wĩ mũkũrinũ mwambe mũringaringĩre karingaringa harĩa nja wa gate mũcoke mũingĩre gũkũ kũngĩ mwarahũrĩre harĩa nja mũcoke mũke mũcaikĩre gũkũ thĩinĩ tondũ nĩ gwaku na nĩ ũkũigua iganĩrĩtwo gũkũ. So karibuni sana. Ũngĩenda gũtũnyita namba itũ ya thimũ ni 0729 506 506 0729 506 506. Kuredo aingĩ mũno especially akuria mũrimo mauga niĩ no njaririe na Jimmy ona ĩyo ngĩtiga message uge no ngũkũhũrĩra no ĩyo nĩ ra receive nĩ andũ aingĩ mũno a wabici no nao nĩ equally competent ona nĩo maturutagĩra wĩra ũrĩa mũnene mũno. Niĩ tiga gũka gũkũ gũtangatha ũguo raigua ngĩgweta rĩ wĩra ũrĩa mũnene ũrutagwo nĩ andũ arĩa me wabici na angĩ ũtarona haha ũguo. So ũigue wĩ comfortable na confidence nĩ njũĩ kũrĩa maugaga nĩ ndetĩkĩra na ndahingũra account ndenda kũigua mũgambo wa Jimmy ingĩa kũmwarĩria inyuothe rĩ ona andũ akũrĩa America moragio ũguo na nĩ rĩu kũrĩa tarũ nĩ hĩndĩ marokĩra no na ithuĩ twĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ nĩ mĩako-inĩ fundi nĩ hĩndĩ marenda gũthiĩ ranji rĩu rĩrĩa marigua tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ithuĩ tũnogete nĩ hĩndĩ tũrenda gũthiĩ toro rĩngĩ nĩ mathaa makaga kũingĩrana. So ũigue very free no ũngĩgĩtiga message uge nĩ ũkwenda twaranĩrie twaranĩirie rĩ anytime nĩ tũkwaranĩria na nĩ ngũkũhũrĩra
hũrĩra thimũ, but 0729 506 506 wabici citũ ciĩ kũrĩa kwĩtagwo Pension Towers mezzanine 2, hau niho gũtũkora. Pension Towers nĩ nyũmba ĩrĩa tene twetaga Roita House, ĩrĩ harĩa Koinange Street. Koinange Street nĩ kĩũĩkaine mũno, nĩkuo mabengi marĩa maingĩ marĩ, na mwena ũngĩ na mwena ũngĩ nĩ Roita Street. Ũke hau ũke twaranĩrie tũcirie ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩenda. Thank you. Niĩ ona ningũmera ndĩmeraga atĩrĩrĩ Promito rĩ maraka nyũmba kĩainĩ gĩaku na marahũthĩra mbeca ciao, kuo we gũtirĩ kĩndũ ũrate. By the way, ĩtĩkĩra gũkorwo kĩmaria kũhetũkia, na mũndũ ũngĩkorwo ina ciũria ciothe ũngĩenda gũtũria ciandĩke haha ũguo thĩinĩ wa video ĩno. Nĩ tũkũhe opportunity atĩ channel itũ mũndũ no ahote kũingĩra na ahote kũria kĩũria, na andũ a Promito mahote gũkorwo makĩmũcokeria ciũria hau ũguo na njĩra njega. Saitini ya gatatũ, na saitino ya gatatũ tuoka kuona wĩra ũrĩa Promito marathi na mbere gũkorwo makĩruta. Hihi thĩinĩ wa saitino nĩkĩ marabanga gũkorwo mũgĩka? Nĩtwambagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ĩno ĩreka finishing, nĩnyo customer ũrenda tũmũrĩkĩrie akinyĩtie hau nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte hihi matingĩakĩrire hau ũguo. Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria hau ona tweka BQ, wĩra ũrĩa ũngĩ wothe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩkĩrĩra, na no tũrĩa gwĩkĩra wona watuĩka mũmemba nĩ ũtwĩre harĩa ũkinyĩte twambanĩrĩrie nawe tũtindĩkĩte ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ. Rĩu tũrenda kũrĩkĩrĩria nĩgetha agĩka mũciĩ gake one handũ angĩikara atige gũkomboraga. Kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria nĩgetha tũtarĩrie hihi process yakwa ya gũtuĩka mũmemba nĩgetha nduĩke nĩ mũkũnjakĩra rĩ, process ĩyo ĩhana atĩa? Process ya gũtuĩka mũmemba ĩkoragwo ĩrĩ mũhũthũ mũno. Ũtũhũrĩre thimũ, ona no tũkũregister account yaku, nĩ tũgũgwĩtia indo iria tũbataraga we gũtuĩka mũmemba through thimũ. Ũtũhũrĩre thimũ, wona watũhũrĩra thimũ rĩ tũkwĩre no ũihũrie na website itũ, kana we no tũgũteithĩrĩrie na njĩra ya wabici. Twĩna njĩra nyingĩ cia kũhingũra account ũtuĩke mũmemba. Gũtuĩka mũmemba nĩ ciringi 30,000 tondũ nĩcio tũhũthagĩra gwĩka approval na maũndũ macio mangĩ mothe. Wona watuĩka mũmemba rĩ kũu kũngĩ rĩu tũke site, rĩu toguo tũkĩte site tũke tũ-assess wĩra waku hana atĩa, nyũmba ĩhana atĩa, nĩkĩ ĩrabatara, nĩ ndirisha, nĩ mĩrango, nĩkĩ, tũ-assess indo icio ciothe. Wona tũ-assess rĩu tũmenyage twĩ ready, rĩu tũkwĩre BQ yaku rĩ yoka 2,000,000 kana yoka 3,000,000, yoka 2,000,000 kana yoka 3,000,000 rĩ tũmenye rĩu kumania na hau tũkinyũkia hau hangĩ tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ. Tũkwĩre wĩkĩre 30% deposit ya kĩrĩa twaiguanĩra na ithuĩ tũkuongerera icio ingĩ, we wambĩrĩrie tũkũrĩkĩrie na kahinda karĩa tũkũiguanĩra nawe wambĩrĩrie gũ-service mbeca. Kũnginya andũ arĩa matarĩkĩtie nyũmba nĩ mekwenda no moke nĩgetha makorwo makĩmatwara thĩinĩ wa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩkĩo ndakũrehe site cia mĩthemba yothe, ngwambĩrĩirie kũndũ gũtarĩ kĩndũ gĩakĩtwo, twathiĩ kũndũ gwake, twathiĩ kũndũ rĩu nakuo kũrenda ku finishing nĩgetha ciothe cione wone ũrĩa kũhana. Ũngĩenda kuga atĩ thĩinĩ wa site ĩno tondũ no tũrathiĩ kũndũ kũngĩ, nĩ encourage tondũ na nĩtũgũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda ũnoge biũ nĩgetha ũthiũrũrũke guothe wone ũrĩa twĩkaga, nĩgetha mũndũ wothe aigua atĩrĩrĩ o harĩa level ĩrĩa rĩrĩ no wambĩrĩrie. Wakũrĩkĩrio rĩ twĩna mweke ũcio, ũtarĩ kĩndũ ambĩtie no kĩarĩ nakĩo rĩ wĩ karibu ũka na title yaku. Tige kũiga title mũciĩ, reke gũteithĩrĩrie. Ũtakinyũkĩtie hau hangĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩbiti handũ guothe gwa Promito rĩ nĩ kwa andũ othe, bata nĩ ũkorwo qualification wĩna kĩeha. Thank you, that is so good. No tũgũthiĩ tũgĩkwĩraga ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gwĩka. Thank you. Thank you. Mwĩrori wakwa o tũgĩthiaga na mbere nĩ twatũngana na arata aitũ, twatũngana nao ndũkĩende andĩkire bodyguard atumia nĩ twatũngana nao thĩinĩ o tũgĩthiĩ na thabarĩ ĩno ya Promito Sacco. No mbere ya ndĩmorĩtie ciũria hihi makũĩ atĩa tatũgeithie? Mũrĩega eroreri, harĩ twĩtagwo Catherine Wanjiru wa Maina, na programu ĩno kana ũhoro ũyũ ndĩrabonete online na ndĩragĩa na interest na ndĩrethĩnia ndĩraiga nĩ gũthiĩ nginya wabici ciao ũrĩa ndĩrekire, na rĩu nĩ thiangĩte na ngona nĩ andũ ama na no nyende kũnyitana nao. Na ndĩraigua waruta wĩra rĩu gũtibia ũtarĩ mũhonoku. Thank you nĩ tondũ wa gũka. Nawe magwĩtaga atĩa? Nĩ magwĩtaga Beatrice Njoki.
Ni my sister twathiĩte nake tuonire ũhoro wa Promito online na tũgĩtuĩka interested ku follow up nĩtũthiĩte nake tukona office ciao na tugathiĩ several sites tukona nĩ mahena nyũmba na kila kitu nĩtũratuĩka interested nĩtũrenda ku invest nao. Ngũrie kĩũria hihi ũrenda gwakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa? Ndĩrenda gwakĩrwo 5 bedroom house ya Mashonit. Ndũrikaraga thĩ. Urenda gũkoma kũrĩa rũgongo ũguo ũhoyagĩre kũu mahoya magakinyĩra Ngai na ihenya. Tondũ nĩũthiĩte gwa Promito, andũ aingĩ mũno makoretwo nĩũthiĩte gwa Promito na ũgathiĩ nginya kwa wabici. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wonete magĩka wa mwanya? Ũndũ ũrĩa nyonete magĩka wa mwanya nĩ ndĩrona gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩ ndĩrona they are very genuine na kũringana ũrĩa njĩkĩte ũthuthuria wakwa na ngona nĩ andũ marakwĩra ũndũ na magakuonia site ciao no kona ũrĩa mekĩte wĩra ũrĩa mekĩte tũgathiĩ kinya rĩu nao. We he kĩndũ wonete? Niĩ nĩ nyendete o ũndũ tondũ nĩ njĩkĩte site ciao na ti ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ na ngathiĩ ngakora handũ hatarĩ kĩndũ tugathiĩ ngĩ tugakora nginya nĩ kwanjie na nyũmba ndĩku na ngona ona finishing yao nĩ njega ngona nĩ makĩte ti ũrĩa andũ mahũraga mbica makaneana na ngona rĩu ona mũrũ wa maitũ ũrĩa ũkoragwo thĩ ya kũraihu rĩ onake nĩ ngũmwĩra Promito I invest nao tondũ ti ũhoro wa kũhũrĩrwo mbica ũkaneka nĩ kĩndũ ũrathiĩ na ũkona na magagũtarĩria wega ti andũ maraira ngoro nĩ ũroria mũndũ okĩũria kĩrĩa ũngĩmũria na agagũcokeria wega ũka understand kũrĩa andũ ũragia kĩũria magatuĩka nginya ta maragũputo ũririe mũno ũgathiĩ handũ ũkera mũndũ nĩ mũcemanie hana ũgakora nginya nĩ mũndũ mũracemania rĩngĩ nĩ agũtĩririe aya nĩ mũkarĩkanĩra nĩ tũgacemania thaa cigana ona hana no mũndũ ũcio ũkamũkora hau akaruta wĩra mũnene mũno wa gũkũrũria na kũmake sure menya nĩ atĩa noguo nĩ mahingĩtie koguo niĩ ngĩra andũ mũndũ kwenda kũ invest nao I invest nao nĩ ũndũ ũroneka na nĩ ũndũ niĩ thiĩte na ngona koguo no ndute ũira wao. Nĩ ũndũ ũmwe ngwenda gwĩka mũtumia nĩ hĩndĩ process-inĩ ya kwenda gwakĩrwo nyũmba na nĩ tũkũkuna at least mwĩroreri nĩgetha akorwo akĩona kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha hihi mono ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrutaga wĩra ũyũ na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩkũria na njĩra njega wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Promito Sacco. Tũrakwĩra atĩ niĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ ona tũkĩaria haha ũguo Promito rĩ makwĩraga wĩ ũkorwo wĩna kĩea rĩtarũ gĩa gwĩtagwo atĩa kĩandĩkĩtwo Beatrice Njoki ũgathiĩ gwa Promito wathi gwa Promito rĩ mũkĩra na ũrenda gwakĩrwo to ũrenda gwakĩrwo 5 bedroom we waiga kwenda gũkuhĩrĩria Jesũ nĩ sawa. Haya wakĩrwo 5 bedroom rĩ mwatarana rĩ mũkaiguithania nĩ mbeca cigana mũiguithania rĩ ũgakĩrwo nyũmba kĩea-inĩ gĩaku nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka oe nyũmba athiĩ nayo koguo rĩ we nĩkĩ ũraruci kĩea nĩ gĩaku mbeca iria marahũthĩra gwaka nĩ ciao rĩu koguo we no ũrĩa mũgũtwarana mũtaratara-inĩ ũguo koguo twenda kũ-enjoy na kũnyita ũgeni we mwĩroreri wĩtĩkĩre kũnyitana hamwe na ithuĩ wĩ hau kĩroto gĩaku nĩ gwaka nyũmba ũkagwa Promito nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩtũngana ũguo nĩ njũĩ atumia magakorwo nyũmba ciao tũciakĩte na ũgaciona na nĩ ũkona rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩa maũndũ magakorwo me mega. Thank you nĩ tondũ wa gũthura Promito. Thank you so much, asante sana. Hey mwĩna moko mahoroi. Haya, thank you, asante.